Nduma yaingira tauni-ini ya Kiruguya na onjoria mahinga matukana gucoka micii-ini niguo Aici na muno mwena wa Grogon marona mweke mwega wa kwigangara na kurara magitua matuka. Mirango ya nduka guku Grogon na muno iria ciendagio thimu na motungata ma mbeca niyo ikuite wira wa uria onjoria aya magagaitio ni ekinaĩ. Ndakora mabunjite murango muno wa thiini matena fauru ni mokangite tondu korona nduka ingi M-Pesa ya mwena wa iguru mageragia kubunjana kumatiana fauru murango tondu gwithitio thi ucio ndona ni mundu aria botorete wega kuiya turana maroko tuko twainuka tondu wa kabio tondu ithu tuinukaga tene no Aici ni maroneka guko maratina makithiururuka. Uhaguku uyu wa ugitiri wakiririo makiria ni gukorwo matawa ma barabara matikoretwo magiakana undu uria urahe Aici aya umiriru wa gukura nginyagia matawa maria onjoria mekireire ithaku-ini cia nduka na korwo na street light ona matengiaga. Sasa unaona wanang'oa stima sababu wanamulikwa. Tuwekee mataa na security waweke, si ati mchana ndio wanafukuza watu na sababu ya pombe na mask wanachukua pesa na tunaibiwa. Pombe tucokerio street light tondu ni gitagirwo bandu tondu mundu ndaibota kubunja kwa mundu akionekaga tondu na nduka ici ingi turiganitie nacio ciambire gukurwo mbarumbu. Onjoria aya ni makaire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na honge cia ugitiri kumateithura kumana na uici uyu ona gutuika MCA wa gicigo giki arauga kaunti ni irutite wira wa kuriha biru ciothe cia thitima na ona ikongerera matawa na uguo kambuni ya thitima ya Kenya Power niyo igondereire wira-ini wayo. Tona security right aba bakube itiakanaga turaboya gwa iguru twenyibetie ngabana wito wa iguru oitoririkane twaremi manini twana yuthi tona thitima ici ciakane tondu riu marakire mataka orido ciothe thitima tiragurire mbeca irathondeka front lights cia Kirinyaga iritarakanaga no go street lights ciekrirwo ni Kenya Power kuma imwe ciumite thagani ikathie nginya Kutus ni icingi kuma mwena wa Kiruguya ikarutia Kiruguya miringa iri ithete nginya Kiaritha umuthi ungithi gwa Kenya Power turaga twandikaga marua tutumanaga twabanie ciana cia cukuru thitima cia bora cikagirio ni cia county ni aribire mbia ciothe bill guti bill ku pending ya andu ma thitima. Murango athiete na mbere kuga thina wa matawa ma barabara gukorwo matekuruta wira toguku Kiruguya uri tu amuona tauni-ini ya Kutus no mahorete. Ngiribotera Inooro TV ritore kwa ni wa Ngui wa Mwangi.